Na baadaye akawaambia Wayuda na watu wa Yerusalemu walete sadaka ya Bwana. Alafu wakaleta hizo sadaka za Bwana, wakajitolea, wakaziweka kwenye hilo saduku. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba na kupitia hizo pesa, verse 13 inasema kupitia hizo pesa nyumba ya Mungu ikajengwa tena. Maporomoko ya nyumba ya Mungu ikajengwa tena. Hiyo nyumba ikadhibitika, ikawa kama vile ilikuwa hapo mwanzo. Ikorwo toria yari hau mbere. Na mstari wa 14 unamalizia kusema ya kwamba nao Wayuda na watu wa Yerusalemu wakaabudu kwenye hiyo nyumba, na wakatoa sadaka zao kwenye hiyo nyumba na dhabihu zao kwenye hiyo nyumba, wakati wote Jehoiada alikuwa hai. Kwa hivyo Jehoiada huyu kuhani alikuwa na influence sana wakati wake. Mnaona Joashu alijenga nyumba ya Mungu wakati wake, na watu wanatoa dhabihu za Mungu wakati wake, wanatoa sadaka na dhabihu za kujenga nyumba ya Mungu wakati wake. Si Mungu atusaidie ili kwamba tuwe watu ambao wanaweza kuwafanya watu wamkaribie Mungu zaidi, hivi kwamba watu wanaweza sema ya kwamba wakati wake watu walikuwa wanaomba sana, wakati wa fulani watu walikuwa wanajitolea sana, wakati wa fulani ndio maporomoko ya nyumba ya Mungu ilijengwa tena. Nyumba ya Mungu ilikuwa na utukufu sana. Hivyo ndivyo watu walifanya wakati wa Jehoiada. Lakini mstari wa 15 Biblia inasema ya kwamba huyu Jehoiada ambaye alifanya kazi nzuri hivyo ya kujenga maporomoko ya nyumba ya Mungu, ya kumsukumia Joashu ajenge nyumba ya Mungu, mstari wa 15 unasema ya kwamba akazeeka akaaga. Mstari wa 17 unaonyesha ya kwamba Jehoiada kuhani alipozeeka na akaaga, wakuu wa Yuda wakaja kwa Joashu mfalme, wakambadilisha na yeye akawasikia. Na walipombadilisha akawasikia, Biblia inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 18 wakaitupa nyumba ya Mungu. Hiyo nyumba ilikuwa imejengwa, maporomoko yake, hiyo nyumba ambayo Joashu alikuwa ameijenga, wakaitupa hiyo nyumba kwa sababu ya Joashu kusikiza wakuu wa Yuda. Wakaitupa hiyo nyumba na wakaanza kuabudu na kuzitumikia sanamu. Na Biblia inasema ya kwamba nazo hasira za Bwana zikawaka juu ya Yuda na Yerusalemu, na akajaribu kuwatumia manabii wa kuwarejesha kwake, lakini hawakuwasikia hao manabii. Verse 20 Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akaja juu ya Zekaria mwana wa huyo kuhani Yehoiada. Akaja juu ya Zekaria akawaambia Wayuda na Joashu huyu mfalme, akawaambia ya kwamba kwa nini mmekiuka amri na sheria za Mungu hata mkakosa kufanikiwa? Kwa hivyo huo mstari wa 20 unatuonyesha ya kwamba watu huwa wanafanikiwa kwa kuzitii amri na sheria za Mungu. Zekaria akaendelea kuwaambia ya kwamba kwa sababu mumeashana na Mungu na yeye amewaasha. Huyo Joashu ambaye alikuwa amefanya kazi nzuri, aliposikia unabii wa Zekaria, Biblia
Biblia inasema ya kwamba akawaambia watu wampige Zekaria na mawe, na kwa hivyo Zekaria akapigwa na mawe kwenye nyumba ya Mungu, akihũrwo na mahiga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, akiũragĩrwo hau thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, o hau kĩgongona-inĩ. Joashu o ũcio warutĩte wĩra mwega wa gwaka nyũmba ya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũnabii wa Zekaria mũriũ wa Jehoiada akiuga hũrwo na mahiga nyuguto nginya akue, na akĩũragĩrwo o hau nyũmba-inĩ ya Ngai. Verse 22 iroiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Joashu ataririkanire ũrĩa aiguĩrĩirwo tha nĩ Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai, ataririkanire wega ũrĩa ekirwo nĩ Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai. Joashu ndaririkanire atĩ Jehoiada, ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau mbere ngĩka introduction, atĩ Jehoiada niwe wamuoire akienda kũragwo nĩ Joe Athalia, na muoya akĩmũhitha bedroom yake mena mũtumia wake Jehosheba, ndakoragwo nĩ Athalia. Magĩcoka makĩmuoya makĩmũhitha nyũmba-inĩ ya Ngai kwa ihinda rĩa mĩaka 6, ndakoragwo nĩ Athalia Joe. Magĩcoka magĩthondekania ũrĩa Joashu ũyũ agũikarĩra gĩtĩ, na makĩrũa mbara nene mũno nginya agĩikarĩra gĩtĩ, na maũndũ macio mothe Joashu nĩariganĩirwo maciĩkĩtwo nĩ Jehoiada, akĩmũrĩha na kũmũragĩra mũriũ Zekaria, akĩrĩha Jehoiada na kũmũragĩra mũriũ Zekaria. Na Bible irauga hĩndĩ ĩrĩa Zekaria atuĩkanaga akĩhũrĩrwo na mahiga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agĩtuĩkana akiuga atĩrĩrĩ, Jehova arorora ũndũ ũyũ na aũrie. Na ndeto cia Zekaria nginya Jesu nĩaririe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 ũthome mũraini wa 49, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩagetia thakame ya andũ othe athingu, kuma ya Habili na ya nabii ona ĩrĩa ya Zekaria. Ciugo icio ciandĩkĩtwo hau. Jesu aragia ũhoro wa Zekaria ũyũ warĩ mũriũ wa Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ũyũ woragirwo nĩ Joashu, akiuga Jehova nĩagetia thakame ya andũ arĩa athingu, kuma ya Habili na ya nabii othe ona ya Zekaria ũrĩa muoragĩire handũ-inĩ harĩa hatheru, tondũ oragĩirwo kĩgongona-inĩ. Na he nyĩmbo cinagwo ũguo thĩinĩ wa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, atĩ Jehova agetia thakame ya andũ arĩa athingu, kuma ya Habili na ya nabii othe ona ĩrĩa ya Zekaria ũrĩa muoragĩire handũ-inĩ harĩa hatheru. Zekaria oragĩirwo handũ-inĩ harĩa hatheru, no oragĩirwo simply nĩ kwaria ũhoro wa ma na nĩ kwĩra Joashu ũhoro wa ma, na agĩkua ta ũrĩa ndakwĩra, akiuga atĩrĩrĩ, Jehova arorora ũndũ ũyũ na aũrie. Nĩnyendete Jesu tondũ Jesu onekwo maũndũ maingĩ. We ndahoire mahoya ma kuga arĩhĩrio, ahoire mahoya ma kuga andũ moherwo, no Habili na Zekaria maugaga Jehova